Mũingĩ wa kaunti ya Laikipia ũkoretwo ũgĩtetia thirikari ya Gavana Ndiritu Muriithi nĩ kwaga kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Gĩkĩ kĩaya gũkorwo arĩ kĩo gĩtũmi gĩa kweheria ũrĩa ũrarĩ CC wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ na kũhagĩka Rose Maitai arĩ CC mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. The Honorable Rose Maitai, who is right now CEC for administration, will move to health as CEC for health. And Dr. Joseph Renai, who is serving in the health docket, will move to administration. Ona rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rwĩkĩtwo mogarũrũku. Ndagĩtarĩ Lucy Morugi agĩtwarwo ofici-inĩ ya Gavana. Wangari Njuguna nĩ ũkũnyitĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi wona ahĩtũkio nĩ mbunge ya Laikipia. I have appointed Dr. Lucy Morugi and Mr. Evans Kamau as senior advisors in the Executive Office of Governor. As you know, previously, Dr. Morugi served as CEC for Agriculture and Mr. Evans Kamau served as Acting Chief Officer for Water. Peter Matunge nake amũrĩtwo kũrũgamĩrĩra sekta ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie thutha wa CEC ũrĩa ũrarĩho gũtiga wĩra. Gavana Muriithi oigĩte kĩrĩa kĩngĩ egwĩkĩrĩra mũno nĩ kwarahũra biacara nini na ũgacĩrithia wa mawĩra. 40% of their performance appraisal comes from enterprise development and elevating or creating a specialist department to support all of us in improving our ability to deliver on enterprise development is quite key. Mogarũrũku maya matanyĩtwo kũrũnga ũtongoria wa Laikipia ihinda rĩrĩa rĩatigara mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.